Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Kana mĩrango nĩ mĩhinge ũrĩ o gatagatĩ-inĩ gaitũ. Kana njĩra nĩ hinge ũkoretwo wĩ Ngai witũ. Kana nĩ tũthinĩkanĩtio ũkoretwo wĩ Ngai. Woimĩrĩirie arutwo Jerusalemu nyũmba igũrũ magĩthaithana makĩhoya na mĩrango yarĩ mĩhinge matiamenyire kũrĩa wagerera. Thũ itiĩmenya kũrĩa ũkũgerera, thũ itiĩtaũkwo kũrĩa ũkũingĩrĩra. Nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru, nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru, nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru. Ona mĩrango yahingwo ũkoretwo ũrĩ o Ngai, ona marima menjwo ũkoretwo ũrĩ o Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Ona andũ aya mĩrango yao yahingwo no ũkũmacerera. Njĩra ciao ciahingwo gũtiramakania, gũtiamenyekete no wahinga mũrango wa Jerusalemu. Rĩrĩa arutwo matũnganire no makuonire kuo thĩinĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Megũkuona thĩinĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Thank you Lord. Thank you God. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Ngai mũrĩithi mwega. Mĩrango yahingwo Jerusalemu waingĩrire gatagatĩ-inĩ ka arutwo ũkĩmera onai hĩ ciakwa, onai mbaru ciakwa, onai kũrĩa guothe mĩcumarĩ ĩrahũragĩrwo, no nĩ ngũtĩĩa ũthamaki wa Ngai tondũ rĩu nĩ ndiganĩte na ũthamaki wa thĩ ĩno. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũingĩraga ona mĩrango ĩ mĩhinge, we wĩonithanagia kũrĩ andũ arĩa wendete, wĩonithanie wĩra-inĩ ũyũ, wĩonithanie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩonithanie biacara-inĩ cia andũ aku, wĩonithanie mĩciĩ-inĩ ya andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, twoiga wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, gĩtĩ gĩaku gĩtirĩ ũhinga, itĩ cia thamaki a thĩ nĩ irĩ ũhinga, itĩ cia nene nĩ irĩ ũhinga, no gĩaku gĩtirĩ ũhinga. Gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru Ngai. Thank you Lord. Thank you Ngai. Nĩ wega Ngai, ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka, ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka. Hĩndĩ ya Roho Mũtheru yakinya mũthenya wa Bendegothito ndwathurire, ndwathuranĩrie, waiyũrire arutwo arĩa othe makũrũmĩrĩire na arĩa makumĩte thutha na arĩa makwendete na arĩa marũagĩrĩra rĩtwa rĩaku. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Roho wa Ngai korwo ũrĩ igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũranyitanĩra nao tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online na Theophilus TV. Ngai kĩgongona kĩa ma wĩgocithie na wĩonanie. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũrotĩĩo Ngai, ũroneneha mũno Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twanĩrĩra twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ, gũtirĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa ũhonanagia, we nĩwe Ngai ũrĩa warahũranaga, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũrũagĩrĩra. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Twanĩrĩra twoiga thayũ nĩ waku, twetia thayũ, twetia thayũ, twetia thayũ, twetia thayũ, twoiga thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ meciria-inĩ, Thayũ mĩĩrĩ-inĩ itũ, thayũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Twaiga wĩ mũtheru Ngai. Ũtheru waku ndũngĩringithanio na ũtheru wa andũ a mũhuro wa riũa, no twaiga wĩ mũtheru. Twaiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega. Twaiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru Jehova. Rwĩmbo rũrũ ruotheru twarũnyitithania na rũgoco rwa matu-inĩ harĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo na araika arĩa anene arĩa maragũturĩria maru makiugaga wĩ mũtheru. Twagũturĩria maru maitũ tũkiugaga wĩ mũtheru. Twaiga wĩ mũtheru Ngai, twaiga wĩ mũtheru Ngai, twaiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru mwene thayũ, wĩ mũtheru mwene hinya, wĩ mũtheru mwene ũhotani, wĩ mũtheru Ngai mwene ũhoti. Twanĩrĩra twaiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twaiga wĩ mũtheru. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twaiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twaiga wĩ mũtheru. Rwĩmbo ruotoria, rwĩmbo rwa rũgoco rũrĩa ũrainĩrwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo na araika Ngai arĩa marutaga thũmbĩ ciao magaturumithia mothiũ mao thĩ makoiga wĩ mũtheru. Ona niĩ ndoiga wĩ mũtheru, ndoiga wĩ mũtheru, ndoiga wĩ mũtheru. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ twaiga wĩ mũtheru Ngai, na tũtirĩ Ngai ingĩ tũkũhoya. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai cia Baali, tũtikũhoya ngai cia thamaki, tũtiehoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Twaiga wĩ mũtheru Ngai. Anĩrĩra na kanua gaku uge Ngai ũyũ nĩ mũtheru na ndarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Musa nĩerire andũ metherie makuĩrĩrie kĩgongona magĩtheria nguo na igũrũ matigana gũtheria ngoro. Mũtheru mũtheru ũcio wa magegania. Twagũthaitha ũtũtheragie ni mũtheru mũtheru wa magegania nĩ mũtheru. Nĩerire Musa nĩ mũtheru. Thank you, Lord. Ti-itherũ wĩ mũtheru Ngai. Ti-itherũ wĩ mũtheru Mwathani. Mũndũ wothe wĩna ibataro rĩa mũthemba wothe nĩoke haha mbere. Ibataro rĩrĩa wĩnarĩo ũrĩrehe haha mbere, kana nĩ rĩa mũrimũ, kana nĩ rĩa wĩra, mabataro mothe marĩa wĩnamo ũke ũrũgame haha mbere. Thank you Lord. Mathaithana makwa baba ũkĩmaigua, tondũ ndirĩ na ũngĩ ingĩgĩkaĩra thĩ. Ũronjigua torĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio. Kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona, ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ, ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ. Ĩ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Bararia moko maku na igũrũ. Ĩno ngĩthĩ na igũrũ ingĩgĩkaĩra, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio. Kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona, ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ. Ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ. Ĩ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio. Kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona, ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ. Ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ. Ĩ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Mathaithana makwa baba ũkĩmaigua, tondũ ndirĩ na ũngĩ ingĩgĩkaĩra thĩ. Ũronjigua torĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Ambararia moko maku na igũrũ. Hinya wa gũtorania nĩ waku we mũrĩithi mwega. Hinya wa ũhotani nĩ waku we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Maruo ma andũ aya nĩ ũmoĩ ona nĩ ũmonete Ngai. Gũthĩnĩka kwa andũ aya nĩ ũkũĩ ona nĩ ũkuonete Ngai. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku na itarĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ tondũ ndĩ mũndũ wakũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. No ririkana ndĩ wĩra wa moko maku Mwathani, no ririkane wĩra ũrĩa ũhete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Maruo mao nĩ ũmoĩ, mathĩna mao nĩ ũmoĩ, mĩrimũ ĩrĩa andũ aya menayo nĩ ũmĩũĩ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono, ndatuanga macegera mothe ma Caitani, mĩhĩndo yothe ya kuma kusimu nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndatuanga. Ndokĩrĩra magongona mothe marĩa marutĩtwo ma mbũri, marĩa marutĩtwo ma ng'ombe. Ndarũgamia igongona rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Ndarũgamia igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ndokĩrĩra wara wothe wa Saitani, ndokĩrĩra wara wothe wa Ndamathia, ndokĩrĩra wĩra wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Magongona mothe marutagwo nĩ athuri, magongona marutagwo nĩ atumia, magongona marutagwo nĩ anake, marutagĩrwo ciana nyinyi, mothe nĩ ndamokĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Operation ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria, ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ndoka kinyume, ndoka kinyume na magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũhoyagwo na ũkaigua, we Ngai ũhoyagwo na ũkaheana. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ikuũ iharĩrĩirio nĩ andũ. Nĩ twacirega, nĩ twacirega, nĩ twacirega. Ikuũ iharĩrĩirio kucimu, nĩ twacirega, nĩ twacirega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria na tũburi-inĩ na nyũmba-inĩ cia members only, nĩgetha maangamize wa Kenya. Nimesimama katika hili lengo lako, nimesimama. I stand on gap katika jina la Yesu Kristo. Nĩndarũgama mwanya-inĩ, ndarũgamia magongona mothe marĩa mararutwo manyarire andũ aku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. We Ngai ũiguaga, tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Nĩ twarũgama mwanya-inĩ, nĩ twarũgama mwanya-inĩ, twarũgama mwanya-inĩ. Mĩrimũ ya gũcuca andũ maremwo nĩ kũhoya, roho wa kũguoyohia andũ ũrĩa ũrekereirio rĩera-inĩ, nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaugĩrĩria. Roho ũrĩa wĩ rĩera-inĩ wa kũguoyohia kanitha, nĩ twaũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Andũ aya nĩ aku Ngai, maririkane no meke wega. Angĩ mĩrimũ nĩ ya gũikĩrio, angĩ mĩrimũ nĩ ya gũtũmwo nĩgetha manyarirĩke. Twamĩcokia kũrĩa yumĩte, nĩ twamĩcokia kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga we wĩ mũtheru Ngai. Twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru. Na we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ tuokĩrĩra ikuũ iria ithagathagĩtwo, nĩ tuokĩrĩra ikuũ. Ndarũgamia ikuũ, ndarũgamia ikuũ iria ithagathagĩtwo kũrĩ ciana cia thĩni, kũrĩ arĩa marĩ makanitha-inĩ. Ikuũ ici nĩ ndacihũndũra kũrĩ ciana cia thamaki, kũrĩ arĩa marĩ igweta, nĩ ndacihũndũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ndoiga we wĩ Ngai, ndoiga we wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Thank you. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Thank you Lord. Wega Mwathani, wega tu Jehova, nĩ wega tu mũtũũra muoyo, Ririkana rũciaro rwitũ Ngai, nĩ wega tu Jesu witũ, ririkana kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Ngai witũ. No gĩkũmũrĩkwo rĩa mbere na rĩa kerĩ no wĩ Ngai. Ndiĩcenjia na ndiĩgarũrũka, ndiĩcenjia na ndiĩgarũrũka, ndiĩcenjia na ndiĩgarũrũka. Danieli arũgamire mwanya-inĩ, ũkĩririkana Babuloni, andũ aku makĩohorwo. Ũkombo ũrĩa kanitha wohetwo ithuĩ tũtikuohwo, ithuĩ tũtikuohwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho ũrĩa ũrekereirio wa kũguoyohia andũ aku, ithuĩ tũtikũguoyohio, tũtigwĩtigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Wewe Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, mabataro maitũ nĩ ũmoĩ, maruo maitũ nĩ ũmoĩ, no nĩ twarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ Mwathani. Ikuũ cia moko ma andũ nĩ twacirega, nĩ twacirega, nĩ twarega. Magongona marutĩirwo mabũrũri ma nanja makerekerio bũrũri ũyũ, nĩ ndamarega, nĩ ndamarega, nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nyũmba ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, nyũmba ciothe cia ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ twaciugĩrĩria, nĩ twacikũra, nĩ twacing'aũrania, nĩ twacing'aũrania, nĩ twacing'aũrania. Gũtiramakania nĩ andũ arebu erĩkũ me thĩinĩ wa nyũmba-inĩ icio, ona kana nĩ athamaki kana arĩa marĩ igweta, nĩ twacinamania, nĩ twainamania ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ twainamania, nĩ twaũharagania, nĩ twaũkĩrĩra, nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaugĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ, ndamahitha moko-inĩ maku, ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndametĩria ũũgĩ na ũmenyo na mahote gũtua matua mega na marũmu kũrũgama na wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai ũtacenjagia, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno. Nĩ thengio nĩ kũigua ihoya ritũ, nĩ thengio nĩ kũigua mathaithana maitũ, nĩ thengio nĩ gũtwamũkĩria twakaya. Nĩ tũreganĩte na mĩhianano yothe, thakame ĩrĩa ĩtĩtio ya Kenya nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo. Thakame ĩtĩtio nĩ tondũ wa andũ gũtũũra itĩ-inĩ, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo, twarega na thakame gũitĩkanga bũrũri-inĩ witũ. Nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Nyũmba-inĩ cia Freemasons tuokĩrĩra ũthamaki wa nduma, nyũmba-inĩ cia members only ndokĩrĩra ũthamaki wa nduma, nyũmba-inĩ cia Illuminati ndoigĩrĩria ũthamaki wa nduma. Arĩa marutaga magongona mao marutagĩra mĩtitũ, marutagĩra tũburi-inĩ, nĩ twamakararia, nĩ twamarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Nĩ wega Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Jehova. Wĩ mũtheru Ngai. Twetĩkanĩria na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi atĩ ũhoi wa mĩhianano ndũkũruta wĩra Kenya. Nĩ twarega, nĩ twarega. Magongona mothe marutĩtwo merekeirio kũrĩ makanitha. Ngai wakwa, mwathani wakwa, merekeirio kũrĩ andũ aku, merekeirio kũrĩ athĩni aku. Nĩ tuokĩrĩra magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Barabara citũ mwathani nĩ ndarega nacio. Barabara ciothe twacitheria na thakame theru ya gatũrũme. Kũrĩa tũragerera, kũrĩa andũ aku maragerera, Jehova mũthamaki wa thamaki, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, andũ anyinyi nĩ mathirire, andũ akũrũ nĩ mathirire, mbeũ njĩthĩ no gũthira ĩrathira, no nĩ twarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa magongona marĩa marutĩtwo magetia thakame. Nĩ twarega na thakame ya andũ a bũrũri wa Kenya. Nĩ ndarega, nĩ ndarega, nĩ ndarega. Thank you, Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Rĩrĩ nĩ ibataro tũrũgamĩtie kĩgongona-inĩ, tũgĩkuonia ũrĩa matũũra mathikanĩtwo, tũgĩkuonia ũrĩa ikuũ ciongererekeire, no nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa ma. Rũgama na mawĩra ma andũ aya, ndathimĩra andũ aya rĩo, ndathimĩra andũ aya Ngai. Araramia mawĩra mao, arĩa matarĩ na mawĩra mahe o aya aya mwathani, no ngũgũtungata nao. Aya twambĩrĩirie nao, aya manyitagĩrĩra wĩra waku Jehova, mararamĩrie mĩhaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Harũrũkia betha na thahabu nĩgetha igũteithie na ikũgocithie. Twaiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ndohora andũ arĩa me haha mohetwo, arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa matarĩ na mawĩra magĩe mawĩra, arĩa biacara ciao ihotomete nĩ ndaciohora. Nĩ ndohora mĩciĩ yanyu, nĩ ndohora mĩciĩ yanyu, nĩ ndohora mĩciĩ yanyu, ndohora mĩciĩ yanyu, ndohora mawĩra manyu, ndohora biacara cianyu, ndohora ciana cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarekereria hinya na ũthamaki wa Ngai, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndaregana na hinya wothe wa ndamathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ti itherũ wĩ Ngai, wĩ Ngai. Thank you, Lord. Wĩ Ngai, we nĩwe tũgũtungata, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe tũkũnenehia, we nĩwe tũkũgoca, we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mũndũ wĩrirĩirie wĩra nĩ amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ wĩrirĩirie kuohorwo nĩ ohorwo, mũndũ wĩrirĩirie kũhonio nĩ ahonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kũgĩe na ũira thĩinĩ waku. Tũtorie ndamathia nĩ ũndũ wa ũira wa kanua gaku, tũgũtoria ndamathia nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa mũno mwathani witũ, nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai mwene hinya, nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengio nĩ gũtũigua na gũtũthikĩrĩria, nĩ thengio nĩ gũtũtũmĩra araika aku Jehova mũthamaki wa thamaki. Ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra Kalidei, tũtikũinamĩrĩra Humenayo, tũtikũinamĩrĩra Filisti. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Twoiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Twoiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Twoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Nĩ thengio nĩ gũtũhonia. Nĩ thengio nĩ gũtuohora. Nĩ thengio nĩ gũtũrathima na mawĩra. Twanĩrĩra twoiga nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ gũtũhonia. Nĩ thengio nĩ kũhonia ciana citũ. Nĩ thengio nĩ kũhonia aciari aitũ. Twoiga nĩ thengio. Twakũgoca twoiga nĩ thengio. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ thengio. Twoiga nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũhotani waku. Twoiga nĩ thengio mũrĩithi mwega. Twoiga nĩ thengio mwene thayũ. Tũtongorie Ngai. Tũmũrĩkĩre Mwathani. Tũrĩithie arĩ we Ngai tondũ nĩwe twĩrirĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Mabataro maitũ nĩ twakũnengera. Nĩ thengio nĩ gũtũma mũraika oke oe mabataro maitũ. Magĩkinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Anĩrĩra na hinya muge Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na ndacenjagia kana akagarũrũka. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tũtikwĩhoka andũ mena mwĩrĩ na thakame. Tũkwĩhoka kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩa gĩtacenjagia na kĩrĩa gĩtagarũrũkaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe. Tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga. Maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire. Nĩwe ũgiragia kwe ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda gatha kamwe. Mũthenya ona ũtukũ Nĩũmenyagĩrĩra maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ingĩhota gũgũcokeria Nĩ wega waku Mwathani igũrũ no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Ingĩhota gũgũcokeria Nĩ wega waku Mwathani igũrũ no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Mũthenya Ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage Nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga Maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Mũthenya ona ũtukũ Nĩũmenyagĩrĩra maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Mweri 5 Dithemba, ĩ hihi we ũgakorwo kũ? Niĩ ngakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njetha-inĩ. Ona niĩ nokuo ngakorwo, kũrĩa tũgakorwo na mahoya ma o mweri. Mahoya maya magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthire. Na mũthia mũthia tũkorwo na kĩgoco mwaki mwaki. Ũgagĩtĩra nĩkĩ? Ĩra mũrata mũke na mũrata wake. Nĩtũcemanie kuo. Thĩinĩ wa Thama 33 mwena-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Caitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku ona rĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku ona rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenania? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenania. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno, no ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ona ndundu icio mwathĩ na ndaimenya, akorwo nĩ hau gĩthiĩ ndĩ mbere, ĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Tigwoi mwarie aria ndeto na tunua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria ũtheru mũharagia na tũnua, mũkĩaria wendo mũharagia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ, hutatĩrai maya mothe marĩ thĩ, na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ, mũtiganĩrie aria ndeto maragie. Itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu, mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe, mwĩ thĩinĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa, kuona ũnyuo mũno ũrĩ ũndũ kĩaga. Maũndũ ma thĩ ndingĩmacũthĩrĩria, ona ndingĩmehoka ndĩ rũgendo-inĩ, nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ, nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno. Ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya, na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni, nĩ ũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma, nĩkĩo ndacokia ngatho he Gatũrũme. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai, tondũ nĩwanjiarire na Roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ, tũũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai, tondũ nĩwanjiarire na Roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ, tũũra wĩ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesũ witũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa kũhe hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ na kũnjĩtĩkĩria ngorwo ndĩ mĩtandao-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha njarie na njuge uge wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na tũkorwo tũgĩgĩtungata hamwe na inyuĩ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mwĩho wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani na wĩra-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai. Inyuĩ mũtuĩtwo mathanwa ma wĩra wa Ngai na mũtuĩtwo mathanwa ma wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya na mũgatuo atirĩrĩri bũrũri, na nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ wega na tũgĩtwarana na inyuĩ wega twĩ ngurubu nyende nĩ Ngai na ngurubu ĩririkanĩtwo nĩ Ngai. Twĩ thĩinĩ wa TV-inĩ citũ, Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, na rĩu ngwĩciria nĩ tũingĩraingĩrĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tũkũhota kũ-occupy kũndũ kwarie na kũnene nĩ tondũ wa hinya wa Mwathani. Nĩ ndĩrakena, nĩ ngwenda nyandĩkĩrwo nĩ andũ a Nyĩrĩ, nĩ andũ a Embu na Kĩrĩnyaga na Mbere kũu guothe na andũ a Cuka othe manjĩre kana nĩ maratũnyita wega. Cuka, kũndũ gũgwĩtwo Mbere, kũndũ gũgwĩtwo Embu, Kĩrĩnyaga, Mwea guothe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Ũguo andũ arĩa ndũmĩire riboti ĩyo nĩ mekũnjĩra, nĩ megũtũmenyithia. Mwĩ karibu sana ariũ na aarĩ a Ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo. Wendi witũ nĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai thĩ ĩno yothe, tũtekũmaka na tũtegwĩtigĩra kĩrĩndĩ. Ndũkanamakio nĩ andũ. Ũngĩmakio nĩ andũ, ũngĩtuo nĩ Ngai ume kanua-inĩ gake ta mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Kĩrĩa niĩ gĩtũmaga njage kũmaka nĩ gwĩthomera maandĩko, ndithomagĩrwo. To rĩngĩ no thomerwo njage kũigua, no ndethomera nĩ nyitaga wega. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ hurũkĩte wega, ngakoma wega, ngaigua nĩ ndanogoka tondũ ndĩrarĩ mũnogu mũno na mĩnoga mĩingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ngoretwo nyitanĩte, na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ na wa kũhe ũndũ wa gwĩka na wĩra wa kũruta. Tondũ ndiranoga nĩ kũhurũka, ndiranoga nĩ kũruta wĩra. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na Ngai wĩ mũigua tha, na Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ũnjehererie mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩikĩtio rĩera-inĩ, ũnjehererie mbara ciothe cia kĩgongona iria cikĩtio rĩera-inĩ, cioho ciothe iria andũ aya na niĩ tuoheirwo rĩera-inĩ, na ũrĩa TV citũ ciohetwo rĩera-inĩ, mawĩra maitũ makohwo rĩera-inĩ. Ndarũgama ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, ndoiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre witũ. Kiugo kĩu nĩ gĩtũiganĩte. Gũtirĩ ũru ũngĩtũkinyĩrĩra, gũtirĩ mĩtino ĩgũtũkinyĩrĩra, gũtirĩ mĩrimũ ĩgũtũkinyĩrĩra. Na igeranio ciothe tũkũgerio nacio nĩ tũgũtorania, tondũ nawe nĩ watoririe nginya thamaki a thĩ. Ũgĩcira na anene a thĩ, ũgĩcira na athĩnjĩri Ngai, na marũya mothe no ũkĩmacinda tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Rĩu twĩ Ezekieli 11, nĩ tũthiĩte wega nginya mũraini wa kana na wa gatatũ, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa ũrutani waku. Roho wa Ngai mũtheru ĩtĩkĩra gũtũthomithia rĩwe, tondũ niĩ ndingĩhota. Niĩ ndĩ mũndũ ũkũmbanĩtio na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ũguo Mwathani ririkana niĩ ndĩ wĩra wa moko maku. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ũhũthũ wakwa, nĩ ũmũndũ wakwa, Nĩ tondũ na ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũndigithũkania na roho wothe wa diviners, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũndigithũkania na roho wothe wa ago na aragũri, ona wa arogi a kĩroho, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ũtũhete gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njetha-inĩ, kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ ona ũrĩkũ, kĩ moko-inĩ maku, tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, ona kĩgongona gĩkĩ ũtũhete gĩa TV icio cierĩ ciĩ moko-inĩ maku, itirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragia, nĩ thengiũ Ngai ndũrĩ wahitha ndundu ya ũndũ ona ũrĩkũ, ona maũndũ mangĩ wananguũrĩria gũkonekana tarĩ andũ mararia. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩtũmĩra, gũtirĩ mũndũ ũtangĩhũthĩra, gũtirĩ mũndũ ũtangĩarĩria, we ũhũthagĩra nginya ndigiri na ndũrio nĩ mũndũ. Ona nginya mbwe nĩ wacihũthĩrire gũcina ngano ya Afilisti, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũtangĩgocithia naguo, na gũtirĩ ũndũ ũtangĩrutana naguo. Ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ tũrĩ na monthly prayers mweri 5, mweri wa December, na nĩho Ngai wakwa mwathani wakwa tũgakorwo na igongona rĩa gũgũcokeria ngatho kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra, kũrĩ andũ arĩa maiguaga watho waku na makaũrũmĩrĩra, na kũrĩ andũ arĩa mataũkagwo nĩ ũhoro wa gũgũcokeria ngatho. Mũthenya ũyũ ndaũiga moko-inĩ maku, ndaũneana harĩ we. Reke tũkũgoce na wamũkĩre kĩgoco gitũ. Reke tũgũtungate na ũtungata wa mũthemba o wothe, na wamũkĩre nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, mũrĩithi ũrĩ hinya, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ harĩ we mũrĩithi ũrĩ thayũ, twĩ harĩ we mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Mũthenya ũyũ nĩ waku, reke hinya waku wonekane. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũingĩrĩtie mwaka-inĩ wa 2026 na ũgatwĩrĩra maũndũ manene, no nĩ tũrakũhoya hinya waku wonekane. Na tondũ nĩ ihinda rĩa gũthaithana na ihinda rĩa gũthoma kiugo gĩaku, Jehova nĩ thengiũ. Nĩ tũretĩkia nĩ ũhotanĩte na nĩ ũtũhotanĩire. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri arĩa othe na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tũnyitanagĩra nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Othe nĩ aku, wĩgocithie nao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Aisiraeli maringa Iria Itune, Mariamu no kuoya oire kĩhembe nĩgetha magoce Ngai. Na nĩkĩo mwaka ũyũ ũkĩrĩka nĩ tũharĩrĩirio igongona inene mũno rĩa kũgoca Ngai rĩrĩa rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũũra-inĩ rĩa Njetha-inĩ tarĩki 5 Dithemba, rĩrĩa rĩgatongorio nĩ our Archbishop John Githiĩ na Theophilus Church Njetha-inĩ ĩ itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Na tondũ Ngai arĩaga kĩgoco, ĩtĩkĩra gũkanyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũmũgoce. Hallelujah. Mũhana atĩa ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya ũrĩa Ngai ahete. Ũguo ngakena nĩ kũmenya ndĩho na nĩndĩragoca Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa promo icio nĩ irekereirio cia monthly players, na nĩ wega kũhoera mũthenya ũcio na kũhoera kĩrĩa kĩho. Ndĩronaga arĩ wega kũhoya nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa mũndũ abatarĩte nĩguo na gũcokia ngatho. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ marĩa twambagĩrĩria thaa 4 nginya thaa 6, na nĩ tũgĩkoragwo na maũndũ me kũu ũguo thĩinĩ mahoya, na ngacoka ngakĩingĩrĩra harĩa mahoya macio marĩkĩra magũkũririkania tũrĩ o rũgendo-inĩ. Nĩ ngenete nĩ Ngai na nĩ tondũ nĩ akũmenyereire. Ke ngũrutĩre ũira mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩ hĩndĩ gũtuĩkaga mũndũ arute ũira wa ngoro yake na eyarie tondũ nĩ mũgima. Nĩ njũĩ mũrĩ agima na nĩ njũĩ no mũhote kwĩyaria, na nĩ njũĩ mũtirĩ ahũthũ ũhoro-inĩ wa kũruta maũira ma ngoro cianyu. No mũthenya wa ũmũthĩ rekei ndĩmũrutĩre ũira, njuge mũrĩ ahonoku na nĩ njũĩ nĩ mwendete Mwathani, na nĩkĩo Ngai amũmenyereire ũguo amũmenyereire. Ndĩretĩkia mũrĩ ahonoku nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Na he rwĩmbo tũgwetherwo nĩ producer witũ Sara, Sara wa Moyo, rwa mũndũ ũgwĩtwo Teresia wa Ngarũ. Nĩ nyendete rwĩmbo rũu rwake mũno, Teresia wa Ngarũ. Rũinagwo gũkirĩrĩria nĩ kũrehage thogora. Inyuĩ nĩ mũreheirwo thogora wa ũhonokio, nĩ mũreheirwo thogora nĩ hinya wa Ngai. Ũguo Ngai amũrathime. Kwambĩrĩria nawe mwaka ũkĩambĩrĩria Januari na nginya haha tũkinyĩte, na challenge iria ciothe tũgereire thĩinĩ wacio, kũrumwo, kũmenwo, gũcambio, gũũkĩrĩrwo, kũigĩrĩrwo igenyo, andũ moĩ nginya kũrĩa ngomaga, kũrĩ andũ moĩ nginya kũrĩa ngomaga, na makaruta ũira ũcio makauga nĩ moĩ ũkomaga kũna, na mawĩra macio mothe mũkamaigua. No ngoro cianyu Ngai agaciendithia gũikara ũhonokio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩramenyire ndũkanamakio nĩ mũndũ wa kĩgenyo, ndũkanamakio nĩ mũndũ wa ũiru, na ndũkanamakio nĩ mũndũ wa kwenda ume wega-inĩ wa Ngai. Ndũngiuma wĩ ũtendete, ndũngĩthiĩ thabarĩ ũtendete. Bwana asifiwe sana. Ũguo no njuge Ngai wa muoyo amũrathime na ndĩmũrutĩre ũira mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndũkũruta ũira, nĩ niĩ ngũruta, njuge wĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Na nĩ nyonete ũhonokio waku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Nĩ nyonete gũkirĩrĩria gwaku. Na ndiramenya ici ciandĩkwo ati atĩa, ndiramenya ati Benedita, ati Ellen Mushen, ndiramenya kakũrathiĩ atĩa, ndiũĩ haha. Ici ndũĩ nacio ciĩtagwo macini nĩ igarũranagia maũndũ. Tũgũkorwo aya maretwo atĩ nĩo magathiĩ kwa Ngai. Ndikĩũĩ nĩ tũgũkĩmenya. Haya. Ũguo ngamenya na ngagĩa na ũira igũrũ rĩaku. Atĩ meciria maku kwĩ hĩndĩ mageretie kũhakwo gĩko no matinahakĩka. Ũgeretie gũthigithwo nginya mũciĩ gwaku na mĩrimũ na mathĩna maingĩ na maruo maingĩ no ndũnagũagũa. Ũguo wĩ mũhonoko. Njĩtĩkĩria ngũrutĩre ũira mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgeretie kũhingwo maitho ndũrahingĩka. Ũguo no ngũrutĩre ũira njuge mũndũ ũyũ nĩ mwega. Mũndũ ũyũ nĩ ndungata ya Ngai. Na nĩ ma ti itherũ mũndũ ũyũ nĩ mũtirĩrĩri bũrũri. Mũndũ ũyũ ti itherũ nĩ ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Na mũtiumĩte wega-inĩ wa Ngai, mũtiumĩte njĩra-inĩ cia Ngai, no mũrũgamĩte na ti gũkĩga. No muonwo ta mũrĩ aritu, no ongorwo kũrĩ andũ ogĩ nyonete nĩ inyuĩ. Tondũ nĩ mwĩthomagĩra kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwĩthomagĩra ũhoro ũyũ na mũkaũnyita wega. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũreke ngũrutĩre ũira. Nĩ nyonete ũtorania mũnene wa Ngai igũrũ rĩa mahoya maku. Ũguo wĩ mũthaithi Ngai, wĩ mũhoi Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũkoretwo na inyuĩ andũ makĩrwo haha Gĩthũrai kĩa 44 matigoke monthly players kũrĩa Njatha-inĩ. Na mũgakirĩrĩria tu. Akũigua makaigua na kwaga gwathĩka makaga gwathĩka. Rĩu ndĩrona ningĩ gũgĩtanwo tũthiĩ kuo. Nĩ tũrahonokire. Ndũkanarie ũndũ ũtarĩ na kĩguni. Na ndũkanathinĩkanie mũndũ ũkabatara rũciũ. Niĩ nĩ ngũkũbatara ũmũthĩ na matukũ marĩa megũka. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanoige ũndũ ũtangĩhingia. Mũtigathiĩ kũrĩa ti kwega ũgacoka ũgetwo. Kĩi ndĩmwĩre, nĩ ngũmũrutĩra wĩra njuge inyuĩ mũtirĩ hinga. Ũhonokio wanyu ndũrĩ na ũhinga nĩ wa ma. Ũhonokio wanyu ndũrĩ na ũhinga nĩ wa ma. Na ũhonokio wanyu ti wa mĩtego gũtegerwo harĩa. Inyuĩ nĩ Ngai mwendete. Nĩ ũira wa ngoro cianyu ndĩraruta. Na ndamwĩra mũnjĩtĩkĩrie ũmũthĩ ndĩmũrutĩre ũira. Na ndiũĩ kana nĩ mwanjĩtĩkĩrio na tondũ ndutire ũira ũguo ndiũĩ kana nĩ heirwo rũtha. Tondũ ndahota gũkorwo no ũira ndĩrarutĩra andũ na ndihetwo rũtha. No mũngĩhe rũtha na mũnjĩtĩkĩrie rĩ, ũguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩ rwĩmbo tũinaga mũno na nĩ ngwĩcirĩtie ũhoro waruo mũno ngĩciria ũhoro wanyu. Ndera Ngai amũririkane. Rwĩmbo mũĩ mũno rwĩragwo Paũlũ andĩkĩire kanitha wa Filipi. Akĩandĩkĩra kanitha ũcio wa Filipo. Nĩ tondũ warĩ kanitha wa kĩroho watongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ watongoragio nĩ Roho Mũtheru tondũ obacia waguo onake atongoragio nĩ Roho Mũtheru Philip. Nĩ ũkuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo agĩtwarwo thĩinĩ wa Mũethiopia eunuch. Maandĩko moigaga Roho wa Ngai akĩmuoya. Na nĩkĩo Paũlũ amainĩire akĩmera nĩ njokagia ngatho. Amarĩirie rũtiarĩ rwĩmbo he Paũlũ marĩ maandĩko nĩ mũini wa rwĩmbo warũinire arĩ rwĩmbo. Kĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩyo ĩtũũre. Ona niĩ nĩ ndĩmũhoeire ngwatanĩro ĩno ĩtũũre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwatanĩro ĩno ĩtũũre. Na ndĩmwĩre ona niĩ no njokagia ngatho nĩ tondũ wanyu. Ũrũme wanyu, ũcamba wanyu, kwaga gũkua ngoro kwanyu nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wakuo. Arabu ũndũ ũrĩa ũngĩ, kwaga gũkuĩrwo meciria nĩ diviners. Tondũ diviners agũkuagĩra meciria make agagũtawara ũrĩa ekwenda. Kwaga gũkuĩrwo meciria nĩ kĩndũ kĩa bata mũno ũhonokio-inĩ wa mũndũ. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra. Na Ngai arokũririkana hamwe na nyũmba na nyũmba yaku na ciana ciaku kana na mwana waku. Na wakorwo ũtarĩ, Ngai akũririkane o ũguo ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩna ũira. Na Paũlũ akĩaria ũhoro wa kanitha wa Filipi nĩ ũira wa kanitha ũcio arĩ naguo. Na akamwĩra ndamũhoera ngwatanĩro ĩtũũre ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ciugo nditũ mũno twaragia na kanua tũtegũtaũkwo ũrĩa iroiga. Ta wĩcirie ũhoro wa rwĩmbo rũu. Atĩ nĩ njokagia ngatho inyuĩ andũ a kanitha wa Filipi. No menye thiĩ kũrĩ Agalatia moririe inyuĩ Agalatia aya aritũ kaĩ mũrogetwo no githĩ mũtirĩ na ũira wa atĩ Mwathani nĩ ambirwo? Githĩ mũtirĩ na ũira atĩ Jesu Kristo nĩ ambirwo mũtharaba igũrũ? Mwambĩrĩirie na roho biũ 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 na rĩu mwambĩrĩria kũrĩkia na mwĩrĩ. Ta rĩu niĩ nĩ njĩraga andũ, sorry to say, niĩ Ngai ahete iria ya deliverance na nĩ deliverance ũguo nĩguo kũrĩ. Na ndiũĩ hetwo kĩheo kĩu nĩkĩ. Gĩa kwarĩria ndaimono na ikaigua. Na ta reke ngwĩre, he hĩndĩ ĩmwe kinyaga ngera Ngai nĩ thengio tondũ ũmũthĩ nyuma thĩ. No ona ndaria kiugo kĩa ũhotani nĩ ũhotanire. Ona ndakũma ndaimono itinanjũria kĩũria na itinang'athĩria tondũ nĩ ing'athagia. Ciang'athĩirie Elias Kefa. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ ũtakoragwo ũndũmĩte na gũtirĩ hĩndĩ itakoragwo njũĩkaine. Bwana asifiwe sana. Ndaimono itirabatara gũtarĩrio gĩthirĩ nũ, John Gĩthirĩ wa Nding'ũri nũ. And it is very true. Na ndirĩ ngwatanĩro na ũthamaki wa nduma na ndikainamĩrĩra mĩhianano na ndigetĩkĩria kĩgongona gĩtukanio na mĩaki ya kũngĩ. Ndigetĩkĩra. Ndigetĩkĩra. Na niĩ ndikegwatia ta Adamu. Bwana asifiwe sana. Ngwaragĩria andũ hanini ũhoro wa families na ũhoro wa mĩciĩ. Tondũ ciũria no ngĩũragio nditũ. Ndamera mũciĩ wa mbere gũthũka waingĩrirwo nĩ Caitani. Saitani aingĩrire mũciĩ wa mbere wa Adamu na Hawa. Na ndamera kĩrĩa Saitani atigire ahanda kwa Adamu na Hawa nginya rũciaro rwao mũtitaũkagwo rwahandĩirwo gĩkuũ. Nĩkĩo Kaini atuĩkire mũragani, tondũ Saitani wĩra wake nĩ kũhurunja, nĩ kũiya na kũraga. Ndera atungatĩri acio tuma nao mũtikanamake nĩ mĩciĩ muone ĩgwĩte kana ĩharaganĩte. Menya Saitani nĩwe waingĩririe magũrũ ngĩti-inĩ kwa Adamu na Hawa e wa mbere, na thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio warĩ na indo ciothe, warĩ na thahabu, warĩ na njũĩ inya iũrigicĩirie wega, warĩ na matunda. Authority ĩrĩa mũndũrũme anetwo nĩ Ngai. Tũthomage maandĩko wega na tũkĩra Ngai atũhe revelation na ũtaũku. Yathũkirio nĩ Saitani aingĩra thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Edeni na warĩ mũirige, gũtimenyekaga agereire kũ. Ta rora wone ariũ a Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Job, Ayubu arĩ ũmwe wa ariũ a Ngai. Do you know that? Na ngwatanĩro ĩrĩa yacemanagio nĩ ariũ a Jehova, Job ndarĩ thĩinĩ wayo. Saitani akĩriũnga thĩ na ndarĩ mũriũ wa Ngai, agĩkoraria Ngai harĩa marĩ, no Job ndarĩ ho. Bwana asifiwe sana. Job athitangagĩrwo nĩ Saitani kwaga ngwatanĩro-inĩ, nake arĩ na reason njega ya kuga nĩ indo iria ũndathimĩte nacio ngũthiĩte kũroranga na ngũthiĩte kuona ũrĩa ihana, mĩgũnda, mbũri, ng'ondu, nĩcio ngũthiĩte kuona ũrĩa ihana. Nĩkĩo Saitani athire na thitango harĩ mũndũ ũgwĩtwo harĩ Ngai ya mũndũ ũgwĩtwo Job, atĩ tiga nĩ indo, tondũ harĩa ngwatanĩro-inĩ ya ariũ a Ngai Job ndonekire. Ndarĩ ho. Ona aria Ngai nĩ kũmaka mamakire mona Job Saitani mũcemanio-inĩ. Ariũ na ithe witũ, Saitani nĩ ehĩtĩire ngoro yaku na gũtirĩ njĩra atangĩgera. Menya gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna hinya wa gũkoma ndamathi ĩno tiga thakame ya gatũrũme, tiga thakame ya ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Job athitangagĩrwo nĩ Saitani kwaga ngwatanĩro-inĩ, nake arĩ na. Bwana asifiwe sana. Thauti mwena ũyũ nĩ njega. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na ithe witũ. Rekei tũtigathitangwo kwaga ngwatanĩro-inĩ ĩno, tũhoerwo rũtha nĩ mũcukani, tondũ kwaga ngwatanĩro-inĩ ĩno ya mathanwa ma wĩra wa Ngai na atirĩrĩri bũrũri, riboti yaku no ĩkũneanwo. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana. Ũguo nĩ ndĩramũhoera ngwatanĩro ĩno ĩtũũre, nĩ ndĩramũhoera wendo ũyũ ũingĩhe na mũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, no ũhonokio wanyu mũreke ũmenywo nĩ andũ othe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ndĩmwĩraga to rwĩmbo kukukuku, ndũkone ta wĩna hinya wa kũgarũra kĩndũ, ndũrĩ. Ndũrĩ ũndũ ũngĩcenjia thĩ naguo. Ũyũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndĩroragĩra rĩmwe andũ magĩkiania ona kanitha-inĩ ũguo ngerorera ngona andũ acio nĩmambia gũkiania, nĩmaihũrĩrwo nĩ roho fulani, nĩmambĩrĩria pride, marĩ anake, marĩ airĩtu, marĩ atumia, ũkamonera Ngai akandeithia kũmonera kũraihu mũno. No ngaririkana Ngai anjĩrire ndikoe njũgũma ya kũgũtha ruototia. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩkĩo ngiraga. No ndoiga mũthenya wa ũmũthĩ inyuĩ mwĩ woro-inĩ na arĩa othe mananyitĩrĩra wĩra na njĩra ya mahoya ta mwaka ũyũ, na nĩ ndamwĩrĩte ngĩmwĩra andũ a Ngai mũgũre tũratũ twaraba mwaka ũyũ tondũ nĩ tũgũteng'eranga na nĩ tũkũhũma. No ngwatanĩro ĩratoria ũru mũingĩ mũno ya andũ erĩ kana atatũ. Ngwatanĩro ya tirĩrĩri bũrũri ĩrahotana. Ũguo ingĩmũhoera ngwatanĩro ĩtũre, ingĩmũhoera hinya wa Ngai wonekane igũrũ rĩanyu na wĩhokeku wa Ngai wonekane igũrũ rĩanyu na thayũ wa Ngai wonekane igũrũ rĩanyu. Nĩkĩo ndamũ request ũmũthĩ mwĩtĩkĩre ndĩmũrutĩre ũira, na ti kũmũgana ndĩramũgana, ngwĩraga mũndũ ũngĩ ũngĩigua handũ ũraganwo mũno ũkamenya hena ũndũ ũrahithanio. Nĩwona tani nĩ njĩkaga ũguo, ingĩigua nĩ ndaganwo anga ndaganwo ndaganwo, kamenya haha hena gĩthweri kĩrathiĩ na mbere. Ngai witũ arotũteithia. Hallelujah. Ũguo ndĩna ũira wanyu wa atĩ gũkirĩrĩria kwanyu nĩ kwa Ngai mũnene. Gũkirĩrĩria kwanyu nĩ kwa Jesu witũ. Gũkirĩrĩria kwanyu nĩ kũrehete thogora. Na ndũkanatheke rĩrĩa mũndũ aracambio. Ũngĩkorwo wanatheka ũhere, ndũkananyũrũrie mũndũ rĩrĩa kĩgenyo-inĩ. Ndũkanahana Mũisiraeli arĩa moimirwo njĩra nĩ andũ ana Ngai akĩra nĩ andũ ana Ngai akĩrakara nĩ andũ a mũhĩrĩga mũna. Ngai akĩrakara nĩ ũndũ wa Isiraeli kũnyũrũrio, makĩmathekerera. Ngai akĩmahotithia kũrĩ thũ. Nĩ ndĩreciragia atĩ andũ aya no mainaine Ngai, no nĩ nyonete ũhonokio wao, nĩ nyonete gũkirĩrĩria kwao, nĩ nyonete ngwatanĩro yanyu. Ũguo Ngai amũrathime. Na tondũ nĩ menyete mũrĩ andũ mendete Ngai na mũrĩ andũ mendete gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ũndũ ũcio ũrakũgitĩra hinya wambararĩrie moko kana nĩ mũrimũ wa ciana. Kana nĩ indo ciaku ciohetwo, wambararĩrie moko, tondũ nĩ ndakũrathimĩra o ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Bwana asifiwe sana. Ndathaitha Ngai akwĩhokere na akũiguĩrĩre tha o ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ njũĩ andũ aingĩ anyu manatebebio meciria nĩ mathĩna marĩa maragerera thĩinĩ wamo, ona managithio ratha ya kwenda kiugo kĩa Ngai, no Ngai aromũririkana. Ngai aromũtoranĩria. Niĩ ndĩrahoera atirĩrĩri bũrũri, ndĩrahoera mathanwa ma wĩra wa Ngai, ti families, tondũ wahota kũnjũria kana yakwa nĩ ĩrũgamĩte. Niĩ ndĩrahoera atirĩrĩri bũrũri, ngahoera mathanwa ma wĩra wa Ngai. Ndirenda kũmenya bamĩrĩ yaku ĩtariĩ atĩa na ĩhana atĩa. Ndĩrahoera atirĩrĩri bũrũri na mathanwa ma wĩra wa Jehova, na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai aromũririkana na amũrathime. Ciana cianyu irotigithũkanio na magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano. Ciana cianyu iroamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai na ciamũkĩre ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ciana cianyu iroamũkĩra ũhotani mũrĩ atirĩrĩri bũrũri na mũrĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai. Na inyuĩ mwĩnyitithanĩtie na kĩgongona gĩkĩ, ti na njĩra tu ya kuuga ona kanua, na njĩra ya ciĩko. Ngai aromũririkana na amwĩke maũndũ mega. Ciĩko cianyu njega nĩ ikinyĩrĩire Ngai. Tha iromũkinyĩrĩra o ta ũrĩa mũiguĩrĩire kĩgongona gĩkĩ tha mũgakĩnyitĩrĩra na njĩra ya mahoya na njĩra ya kiugo kĩa Ngai, onawe Ngai arokũiguĩrĩra tha. Nĩ nyonete hinya wa ũhonokio wa ngwatanĩro, kana ngwatanĩro ya ũhonokio. Ngwatanĩro ĩno nĩ ĩtũũre, hinya ũyũ wa Ngai nĩ ũtũũre. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Niĩ ngũhoera ũtungata wanyu, ndikũhoera mĩciĩ. Thaa ici ndahoera ũtungata wanyu, for now ndahoera ũtungata wanyu, itekwenda kũmenya kĩhumo gĩaku gĩtariĩ atĩa, na itekwenda kũmenya mĩciĩ yanyu ĩtariĩ atĩa. Ndamũhoera ta atirĩrĩri bũrũri na ta mathanwa ma wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Niĩ ndahoera ndungata cia Ngai, atirĩrĩri bũrũri na mathanwa ma wĩra wa Ngai. Na niĩ ndahoera mũndũ kĩũmbe, we ũguo ũhana, nĩwe ndahoera. Na wakorwo ũkaga na nyũmba yaku, ona ciana ciaku ndacihoera individually. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũririkana mũno, na Ngai aromũtoranĩria mũno, na ngwatanĩro ĩno ĩrotũũra ya ũtugi na ũtungata wa Ngai. Na hinya wa gũtorania ũrotwarana na inyuĩ, hinya wa kũhotana ũrotwarana na inyuĩ, hinya wa gwĩtĩkĩrĩka matũũra-inĩ marĩa Ngai ekũmũtũma, mabũrũri-inĩ marĩa Ngai amũtũmĩte, ũrotwarana na inyuĩ. Naguo roho ũrĩa ũcokagia andũ na thutha, roho ũrĩa wohaga andũ macoki ma ngingo, ũcio nĩguo roho wa mbere ũrĩa ũgũcokagia na thutha, na nĩ roho wa kwanyu nĩguo kũgũithagia. Tondũ ũngĩkĩrwo icoki ngingo ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Ũguo icoki mũndũ ekagĩrĩrwo bamĩrĩ-inĩ yao. Roho wa macoki maya nĩ ndamatuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩhumo-inĩ gĩaku angĩkorwo nĩ wanohwo icoki, nĩ ndakuohora. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndeithĩtio nĩ thakame ĩrĩa ĩranyararwo nĩ thĩ ya mũthamaki wa thamaki, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ ndikamenyarara, na ndikoiga ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, na ndikoiga ũrĩa mĩhĩrĩga ĩroiga, na ndikoiga ũrĩa Gĩkũyũ kĩroiga. Niĩ ndĩ Gĩkũyũ kĩhonoku, na nĩ nyendete Jesũ Kristo. Ũguo Ngai aromũririkana, tondũ nĩ mũtũmĩte ũhonokio wanyu wonekane, nĩ mũtũmĩte ũhonokio wanyu ũmenywo nĩ andũ othe, nĩ mũtuĩkĩte tawa, na mũtituĩkĩte a kũũkunĩkĩria na irebe kana mũkaũiga rungu rwa ũrĩrĩ kana rungu rwa metha. Tawa wanyu mũũhaicĩtie igũrũ handũ haraihu mũno, na mũgatua matua. Kwanja rĩrĩa mbara yacacire nĩguo mwekĩrire itambaya ciandĩkĩtwo Theophilus Church. Tondũ mũtiretigĩra ũndũ ũcio ũkĩmakia mũno. Ona ndieciragia nginya andũ a mabũrũri ma nanja nĩ megũcioha. Itambaya icio nĩ ndanengeranire bũrũri wa Amerika ta itambaya 70. Maguta nĩ nengeranĩte piece 400 mwaka ũyũ. Bwana asifiwe sana. UK nĩ nengeranĩte maguta 600. Itambaya ndiraririkana wega nĩ nyandĩkaga. Mwathani arogocwo mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩguo na inyuĩ mwekĩrire rũũri. Ũguo mũgĩtuĩka marũa mega megũthomeka. Ndĩna ũndũ wa gũtũma ngoce Ngai mũno nĩ tondũ wanyu. Paulo akĩra andũ a kanitha wa Filipo, nĩ njokagia ngatho ndamuona to mũtiandirikire. Ũyũ kanitha wa Filipo ndwahanaga kanitha wa Baranaba na Johana Mariko ũrĩa matiganĩirie Paulo rĩrĩa arĩ thĩna-inĩ kana rĩrĩa arĩ wĩra-inĩ mũritũ wa Ngai. Ũguo akĩra kanitha wa Filipo, nĩ njokagia ngatho ndamuona na nĩ ndĩmũhoyagĩra ngwatanĩro ĩyo ĩtũũre, tondũ handũ he ngwatanĩro hena Ngai. Handũ hena ngwatanĩro he ngwatanĩro he hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo noguo nani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Na nĩ twathomire kiugo njatha-inĩ tũkĩigua, na nĩ ũkũndirikania harĩa twathomire. Sunday ho ĩrĩgĩte, Sunday ĩyo ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũkũnjĩra nĩ Sunday ĩrĩkũ. Ũhoro wa kũrathimana na kanua no ngoro nĩ kũgeka irageka. Ũndũ ũcio nĩ ngenaga nĩ tondũ rĩngĩ nĩ maũchallengeire mũno thimũ-inĩ na YouTube-inĩ. No ti YouTube-inĩ, I mean message-inĩ. Ngai aromũririkana. Niĩ ndĩramũrathima na kanua na ngamũrathima na ngoro, nĩ iratwarana. Ũguo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ariũ na ithe witũ. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu na ndingĩmũgeka. Nĩ njũĩ aingĩ anyu hihi manerwo ngĩhoera ngari ciao no ndĩciharaganie. Aingĩ anyu manerwo no haraganie nyũmba ciao. Aingĩ anyu manerwo no haraganie mĩgũnda yanyu. Ririkana ũmĩoneire kĩgongona-inĩ, na nĩ niĩ Ngai ehokeire kĩgongona. Ndingĩharagania kĩndũ kĩa mwana wakwa wa kĩroho. Ndirĩ kĩndũ ingĩnina na ndirĩ kĩndũ ingĩtharia. Na kĩrĩa Ngai arathimĩte nĩ arathimĩte. To gũkorwo mwanerwo, ndoiga to gũkorwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũririkane. Na nĩ ngwenda mũndirikanie kiugo kĩu twathomire ha. To twagĩthomeire njatha-inĩ Sunday service. Ũndirikanie harĩa twathomete. Ithuĩ tũtikũgeka, ithuĩ tũtikũruma, tondũ tũrĩ andũ a Ngai mũnene. Na tũtirĩ na ũiru wa ngoro, tũtirĩ na ũiru wa meciria, na twĩna wega wa Ngai nĩ ũtũiganĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩronire andũ akwa nĩ ogĩ mũno. Ta rĩu ngari iria hoeire kanitha-inĩ wa njatha-inĩ igereire moko-inĩ makwa. Mwaka ũyũ nĩ ngari 9. Nyũmba iria hingũrĩte mũndũ agoka akanjĩra niĩ nĩwe ndoka kwĩra na ndoka ngwĩre nĩ hoire nyũmba 8. Nĩ hoire mĩgũnda ĩtaratarĩka. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mũtirĩ mwanoga. Ũcio nĩ ũhonokio wa ma. No mwage gũcokerio ngatho kũrĩa kũngĩ. No niĩ ndĩraruta ũira, ti ngatho ndĩramũcokeria, nĩ ũira ndĩraruta wa ngoro cianyu atĩ no ndĩmũrutĩre ũira. Na ndamũrutĩra ũira njuge mũrĩ ahonoku, njoke ndĩmũhoere ngwatanĩro ĩtũũre na wendo ũingĩhe na gũkirĩrĩria kuonekane mũno. Biacara cianyu ithereme mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Harĩ mũndũ ũrandirikanirie ũrĩa ambĩrĩirie biacara yake ya kũngania itĩ bũrũri wa Amerika. Anjĩra nĩ itĩ onganagia. Ndiũĩ kana nĩ kũngania kana ndikĩũĩ ũrĩa igĩcokanagĩrĩrio itĩ icio iteagwo kana indo icio cia second hand. Akĩnjĩra ngĩhoera indo ciake cia mbere gũka, ndonaga ta ngĩhota kũihũria container na ndonaga ta ĩngĩkinya gũkũ igũrũ. Aranjĩra nĩ aracokia ngatho, nĩ aracokia ngatho tondũ ũrĩa twambĩrĩirie tiguo tũrĩ. Ngai nĩ amũririkanĩte. Rĩu nĩ ahotaga kũrehe indo na container mĩithikiri, na akarehe container ciake 2 3 na akendia na akagĩra ingĩ. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ mwanjokeria wega. Nĩ Thaburi 62 mũraini wa 4. Sande nĩguo twathomire Mariko 11. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No sande ĩyo ĩyo ĩngĩ nĩ twahutirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 62 mũraini wa 4. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke tũrore maandĩko macio tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel. Mũtikamakio nĩ mathaa, mathaa nĩ maitũ. Thaburi 62 ĩrĩ o haha mũraini wa 4. Na nĩ mũririkanaga wega. Ngai amũrathime. Nĩ tondũ nĩndona nĩ tũnyitanagĩra maandĩko. Kĩo kĩa Ngai gĩatwĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania, na ndĩ ũira-inĩ waku mũthenya wa ũmũthĩ, na wĩtĩkĩre ngũrutĩre ũira, tondũ nĩ njũĩ ngoro yaku, meciria maku. Haha ndigwĩciria rĩu na he mũndũ itangĩheana ũrĩa atariĩ tondũ wa ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na nĩho twathomete, nĩ mũkũnjĩra nĩ Sunday ya mweri cigana, atĩ maciranagĩra no getha mamũikanie, mamũthengie ũnene-inĩ wake. Ũrongo nĩguo makenagĩra. Kanua rĩ, nĩ marathimanaga nako, na ngoro thĩinĩ no kũgeka maragekana. Atĩ maciranagĩra no getha mamũikanie. Nĩ kwendwo mwendagwo mwehere hakuhĩ na niĩ. Tarĩ kwĩ hĩndĩ kũrĩa kũkĩenda kũngĩahoirwo ũngwete rĩtwa ũhoere, ndũkaheo ũhoithie. Maciranagĩra no getha mamũikanie, mamũthengie ũnene-inĩ wake. Ũrongo nĩguo makenagĩra. Kanua rĩ, nĩ marathimanaga nako, na ngoro thĩinĩ nĩ kũgeka maragekana. Mũtikanareke kĩgongona gĩkĩ gĩkorwo ũguo. Ona kũrĩa ũgathiĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, we mũtirĩrĩri bũrũri, ũheo ihinda rĩa kũrathimana, ndũkarathimane na kanua, ũgeke na ngoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho ũrĩa ũngĩ Ngai arorete gũthengia kĩgongona-inĩ nĩ roho wa ndĩra thĩ. Roho wa ndĩra thĩ ta huko. Na kiumia kĩu kĩrathirire na gĩkĩ ngoretwo ngĩarĩria ũhoro wa huko. Na nĩ ũroka mũno, nĩ ũraneneha mũno. Ona hena andũ cicĩte na ũhoro ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngamera nĩ njĩra andũ aigana ũna a ũira. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Twathomete mweri 2 wa 11 2025, ĩĩ nĩguo. Atĩ maciranagĩra no getha mamũikanie, mamũthengie ũnene-inĩ wake. Ũrongo nĩguo makenagĩra. Ithuĩ tũtigũikara haha tũkenio nĩ maũndũ ma maheni. Tũtigũikara haha tũkenio nĩ maũndũ matarĩ na kĩguni. Ndiramũrathima na kanua gatheri. Ndiramũrathima kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Tondũ nĩ nyonete ũhonokio wanyu. Nĩ nyonete ũira wanyu ti wa maheni. Niĩ ndĩna ũira. Andũ aya mũrĩ athigithe, haiya, mũrĩ athigithe. Andũ aya mũrĩ okĩrĩre, mũrĩ ahũrĩre thimũ. No nĩ tondũ wa matua marĩa ũtuĩte ta njamba, ũgakũrana kiugo gĩkĩ maciranagĩra nĩgetha mamũikanie tu, mamũthinĩkanie, mamũthengie nene-inĩ, na maheni nĩmo makenagĩra, ũrongo nĩguo makenagĩra. Atĩ kanua rĩ nĩ marathimanaga nako, na ngoro thĩinĩ no kũgeka marageka. Na ũnyite kiugo kĩu, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wanacirĩrwo nĩgetha ũikanio, wanacirĩrwo nĩgetha weherio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na njĩra ya maheni, na njĩra ya igenyo. No kerwo nĩ warathimwo, no ũrarathimwo na kanua, no ngoro nĩ kũgeka ĩrageka, tondũ nĩ ũkĩregeire haha mũno. Andũ aya mũrĩ athinĩkanie, no nĩ mũrũgamĩte. Andũ aya mũrĩ aharaganie, no nĩ mũcokanĩrĩirio. Hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, wega wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei ndĩmwĩre gũtirĩ ũndũ ũngenagia niĩ ta gwathĩkĩra Ngai. Niĩ ndingĩathĩkĩra kĩrĩndĩ, na ngwĩraga ĩkoragwo arĩ vocabulary harĩ niĩ atĩ andũ mekuga atĩa. Nĩkĩo wonaga ndiĩtigagĩra. Ĩyo nĩ vocabulary. Ndũkananjĩre atĩ ndirarega gwĩka ũndũ ũyũ nĩ tondũ nĩ ngũrigwo ũrĩa andũ mekuga. Andũ nĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai? Saũlũ atuirwo akiuma kanua-inĩ ka Ngai, akĩgeria gũthaithana gũkĩrema, akĩgeria nginya gũthaithanĩrĩrwo nĩ ithe wa kĩroho, nginya Ngai agĩkũma Samueli akĩmũria gũtũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya rĩ, na nĩ ndĩmũregete, nĩ ndĩmũtuĩte akoima kanua-inĩ gakwa, ũgũtũra ũmũrĩragĩra nginya rĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tondũ wa kiugo andũ mekuga atĩa, ũreka ũndũ ũkenie andũ. Ĩyo gũkũ ĩkoragwo ĩ vocabulary gwĩka ũndũ ũkenie andũ. Na niĩ ndirĩ roho wa mũndũ ngĩetigĩra, na ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya mũno. Na nginya thĩ ĩgathira, nginya rũciaro rwakwa rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, Jesu akorwo atagĩrĩte kanitha, gũtirĩ rũciaro rwakwa rũkahoya gĩa kũrĩa, nginya rwa kĩroho, nginya rwa kĩroho. Andũ mehĩtagwo na rũciaro rwao rwa gũciarana mwĩrĩ na thakame. Ndĩrerire Ngai mũthenya wa ira ndĩ handũ mahoya-inĩ, na kiumia kĩu ngoretwo ndĩ mahoya-inĩ maritũ mũno. Mwathani ndataranĩria nginya rũciaro rwakwa rwa kĩroho haha, ndikwĩyenda, ndĩhĩte na mwĩhĩtwa mũnene nĩ tondũ atĩ wa rũciaro rwakwa rwa thakame rũtikanathĩnĩke ona ingĩkoima thĩ. Nginya ona rũciaro rwa kĩroho Ngai, nginya rũciaro rwao na ciana ciao matikanathĩnĩke na matikanahoe gĩa kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ hakinyaga handũ ngahoya ihoya rĩa ruo na iritũ mũno, na njaragia na Ngai ũguo tũraria nawe, ngamwĩra ndĩrenda atĩrĩrĩ, thĩ yothe ĩhoyagĩra rũciaro rwayo, njĩtĩkĩria njarĩrĩrie nginya rũciaro rwakwa rwa kĩroho, tondũ no ndĩmarutĩre ũira, ndĩmere ithe wao wa kĩroho agĩcamba, tũracamba hamwe nao, ngĩthinĩkanio tũrathinĩkanio hamwe nao, mbara igĩũka tũrarũa hamwe nao, ndũkanareke onao mahoe gĩa kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Tũkĩorotwo tũrorotwo hamwe nao, no nĩ marũgamĩte. Kũrũgama kũu Ngai arokũririkana nĩ tondũ waku. Mwathani arogocwo. Ahunjia aingĩ mĩciĩ yanaharagana, kanitha ũgathira. Witũ nĩ kuongerereka wongererekire. Ugai ameni. Tondũ ti ithuĩ mũtũria wa kĩrĩndĩ, na ti ithuĩ tũtũragia ihiko nĩ Ngai. Ti ithuĩ tũtũragia mĩciĩ nĩ Ngai. Ti niĩ ngũtũragia niĩ nĩ Ngai. Wataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ nĩ ũrĩaga kũ blame mũndũ, ũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra mũciĩ wa mbere Saitani acerire kĩroko na atũnganire na mũtumia hau gĩti-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgĩe na that revelation. Tondũ Saitani nĩ akoragwo ehĩtĩte tondũ wa manto ĩrĩa tũkoragwo tũnengeretwo ya thĩ gũtawara tarĩu manto ĩrĩa ĩnengeretwo ya kĩgongona no nginya Saitani aingĩre na agakũgerera harĩ niĩ kũgerera he mũtumia agakũgerera he mũtumia kũgerera he mwana. Kwa Adamu aingĩrire atigĩrĩire nginya irigithathi rĩa Adamu nĩ rĩatuĩka mũragani. Saitani ndarĩ handabu. Atigĩrĩire Kaini nĩ atuĩka mũragani na aroragana gwao mũciĩ. Nĩ mbeũ ĩrĩa yatigire yahandwo harĩa ngĩti-inĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ũngĩaga kũgerio na mũtumia wahota kũgerio na mwana. Anyue bangi akome mũtaro. Wageria kũmũtwara rehab ndaratwarĩka. Akeragwo na nĩ mwana wa Archbishop. To Saitani nĩ aingĩraga handũ hothe na ndũngĩmburio mũndũ. Ngai witũ nĩ mwega. Heo ũũgĩ nĩ Ngai. Na ũũgĩ no ũmenyo ũrĩa Ngai ahete nĩ ndamũgaithĩria. Mũndũ wa kwamũkĩra amũkĩre no ige amen. Ũũgĩ no ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa Ngai ahete na ũtugi wa Ngai na ũtungata ũrĩa Ngai ahete nĩ ndakũgaithĩria. Na ndũkanoige wĩ mwega na ndũkanoige wĩ righteous, ndũkanoige wĩ mũthingu, ndũkanoige we wĩ mũtheru. Mũkorano na Ngai hau. Jesu oigire ona niĩ ti niĩ mwega. Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Akoretwo nĩ mwanake warĩ very young, mwanake mũnyinyi mũno. Nĩguo maandĩko moigaga. Moigaga arĩ mwanake mũnyinyi na arĩ gĩtonga. Akĩmwĩta mũrutani mwega. Ingĩka atĩa nĩgetha ngagaya ũthamaki wa igũrũ? Jesu akĩmũũria ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Ko toĩ gũtirĩ ũngĩ mwega tiga ũmwe Ngai. Kĩmũria ũthamaki ũcio wa igũrũ nĩ ta mbeca cigana? Jesu akĩmwĩra nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere gaharo ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Gĩtonga gĩtarĩ gĩkũre, gĩtonga kĩa ũici, gĩtonga kĩa ũragani nĩgetha kĩone indo gĩtikona ũthamaki wa Ngai. No ririkana ũtonga wa Iburahĩmu warĩ ũtonga wa ũthingu. Ririkana ũtonga wa Loti warĩ ũtonga wa gwĩcarĩria ng'ondu. Na maandĩko nĩ makonfamire Loti ta mũndũ mũtongu. Ngai witũ arotũteithia. Ĩ nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na ndĩramũrathima kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Ndikũgeka na ndigũkũgeka niĩ. Bwana asifiwe sana. Ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ona ũkĩaria kiugo kĩa Ngai tongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wanyu. Tahumbũria Thaburi 143 okorwo ndirahĩtia. 143 ndiũĩ kana nĩ no tatiga ĩĩ nĩyo 143 okorwo ndirahĩtia nĩ 143 nĩyo nĩyo ndinahĩtia mũno ũmũthĩ ndinariganĩrwo. Ngĩaria kĩrathimo gĩkĩ kĩromũkinyĩrĩra. Ta reke njĩkĩre kiugo gĩkĩ hinya na Thaburi 143. Njiguĩra ihoya rĩakwa ngĩhoera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya matuĩkĩte ũteithio kĩgongona-inĩ gĩaku. Njiguĩra ihoya rĩakwa Ngai. Njiguĩra ihoya rĩakwa Jehova. Tega gũtũ ngĩgũthaitha tondũ wa wĩhokeku waku na tondũ wa ũthingu waku rĩ ũnyamũkĩrie. Ihoya rĩakwa Ngai No ta ũrĩa ndĩrakwĩrire maru-inĩ atĩ nginya ciana ciakwa cia kĩroho iria ikwĩhokete na iria igwĩtigĩrĩte ti arĩa me maũndũ-inĩ mogo na ũragũri na kũgeka andũ a kũgeka ndirĩ ngwatanĩro nao niĩ madiviners ndirĩ ngwatanĩro nao tondũ nĩ ũkĩamũraga ciana na igakĩgarũrũka. Njiguĩra ihoya rĩakwa Jehova, tega gũtũ ngĩgũthaitha tondũ wa wĩhokeku waku na tondũ wa ũthingu waku rĩ ũnyamũkĩrie. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ũndonyetie macira-inĩ, nĩ ũndonyetie ruo-inĩ, nĩ ũndonyetie maũndũ-inĩ maritũ, no rĩrĩ ta thikĩrĩria raini ya kerĩ, ndungata ĩno yaku ndũgakĩgwate kũmĩtonyia cira-inĩ. Ciana ici ciakwa cia kĩroho ndũgakĩgwate gũcitonyia cira-inĩ. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyingĩ ndũgakinye kũmatonyia cira-inĩ. Nĩkĩ? Tondũ twĩtuaga athingu na tũtirĩ athingu, no kiugo kĩroiga gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũngĩtuĩka mũthingu. Ndungata ĩno yaku ndũgakĩgwate kũmĩtonyia cira-inĩ, nĩ gũkorwo maitho-inĩ maku we Ngai, maitho-inĩ maku gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũngĩtuĩka mũthingu. Gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ona ũmwe ũngĩtuĩka mũthingu. Tũngiuga tũtihĩtie ariũ na arĩa ithe witũ nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Ũguo Ngai ũyũ aromũririkana, Ngai ũyũ aromũhotanĩra. Nĩ mũrũgamĩte ta njamba, tita nĩ mũrũgamĩte nĩ ndarekebisha, nĩ mũrũgamĩte mwĩ njamba, mũrĩ atirĩrĩri bũrũri, mũrĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai, mwaka ũcio nĩ mũrũgamĩte. Ngai amũrathime. Mwĩhokekete na indo cianyu, maciaro ma mbere, icunjĩ cia 10, sadaka o mũkĩrumagwo, o mũkĩragwo nĩ mũrahingũrwo maitho irimũ ici. Inyuĩ mũtirĩ irimũ. Ndamwĩrire thirikari ĩrĩa ĩkuo yaingĩra tũtirĩ hacora ithuĩ na tũtigatuĩka hacora. Niĩ ndirĩ ho. Nikakataa na ngiuga kĩgongona gĩa Theophilus ti kĩa hacora. Nilimwambia hivyo. Ngĩmwĩra ndikwĩta ũrĩa andũ mareita. Ngai ndakamũtonyie macira-inĩ marĩa ndanatonyio. Ngai ndakanareke mũtonye mbara-inĩ ta ĩrĩa ndanatonya, tondũ mũrĩ ciana ciakwa cia kĩroho. Na rĩkorwo ndetĩkĩrĩka gũkorwo nĩ munyĩte ithukĩ cia wĩra ũrĩa mũrorete kũruta, na rĩkorwo ndetĩkĩrĩka gũkorwo nĩ thikĩte marima mũkuo kĩndayaya marĩa ndanenjerwo, na rĩkorwo Ngai anjiguĩrĩra tha tu amũndathimĩre, na mũmenye ndĩramũrathima na ngoro theru, atĩ maciranagĩra no getha mamũikanie mamũthengie ũnene-inĩ wake. Ũrongo nĩguo makenagĩra, kanua rĩ nĩ marathimanaga nako, na ngoro thĩinĩ no kũgeka maragekana. Ngai ndakanareke ndĩmũgeke, Ngai ndakanareke ndĩmũgeke, Ngai ndakanareke ndĩmũharaganĩrie ngari cianyu, ndĩmũharaganĩrie mĩgũnda yanyu. Ndũkanetĩkĩre kũhenio. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũririkana. Mũtikiuge amen. Ta reke ngũthomere mũgendi wa gatatũ ũigue rũgano rwĩ haha thaburi ya 143 atĩ nĩ amu rĩ thũ, ũthikĩrĩrie, nĩ amu rĩ thũ nĩ ngoro yakwa ĩthingatanĩte nayo, nĩ kurumanĩtie muoyo wakwa o tĩri-inĩ, ĩndũrĩtie kũndũ kũrĩa kwĩ nduma ta arĩa makuire tene. Ithuĩ nĩ tumĩte kaburi-inĩ, tũtigũtũrio nduma-inĩ cia ũhinga, tũtigũtũrio nduma-inĩ cia kũgaya makanitha, tũtigũtũrio nduma-inĩ cia ũhinga. Thũ ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ ĩrathingatana nakĩo, ĩrathingatana na ngoro yaku. Ĩrenda gũkurumania muoyo waku nĩgetha yathane. Na ĩgũkurumanie kũrĩa tĩri-inĩ. Mĩoyo itũ ndĩgũkurumanio ariũ na ithe witũ. Muoyo waku ndũgũkurumanio, muoyo wakwa ndũgũkurumanio kũrĩa tĩri-inĩ. Ĩgũtũrĩtie kanyũmba ke nduma nene, ĩgagũtaranagĩria na arĩa makuire tene. Ithuĩ tũtikuĩte, twĩ muoyo na tũtirakua. Can somebody say amen? Hallelujah. Kiugo gĩa ũtukũ wa ũmũthĩ, kiugo kĩa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩ nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Na to ũguo tu, nĩ tũkũmaririkania. Na tondũ ũcio roho wakwa nĩ mũhoteku thĩinĩ wakwa, thĩinĩ wakwa ngoro ĩgagĩthethereka. No ta thikĩrĩrie raini ya gatano, ona ngoro yathethereka rĩ, ta thikĩrĩria ũririkanie thũ mawĩko ma Ngai ma tene. Njikaraga ngĩririkanaga matukũ marĩa ma tene, ugai ameni. Mawĩko maku mothe ngerurumia ũhoro wamo, ngagĩtarania maũndũ marĩa moko maku maneka. Hallelujah. Ngagĩtarania maũndũ marĩa moko maku maneka. Ngoro nĩ ĩkũiguĩka ta ĩthethekete. Nĩ ũgũkĩra rũcinĩ ũgakora maũndũ maku nomo me mitandao-inĩ, mbica ciaku nocio iratũrendi, ũgakena ũkera Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũma amenyekane. Aici arĩa maire na Jesũ mamenyekanire nĩ tondũ wa mũtharaba. Thengiũ Mwathani. Ngoro ĩkaigua nĩ yathethereka. Hallelujah. Ngaigua roho wakwa nĩ ta wahoteka thĩinĩ waguo. No ngacoka ngaririkana ũndũ ũmwe tu, chapter 5. Njikaraga ngaririkana matukũ marĩa ma tene, mawĩko maku mothe ngerurumia ũhoro wamo, ngagĩtarania maũndũ marĩa moko maku maneka. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩ thaburi njega ya 143. Tathoma yothe, tathoma yothe. Kwĩ hĩndĩ video ciakwa ciathomirwo mũno na audio, gĩthikĩrĩrio mũno na igĩtũmĩrwo andũ mabũrũri ma na nja, nao magacoka makandũmĩra. Ĩĩ icio ngakĩra Ngai nĩ thengiũ. Ngĩra Ngai niĩ njikaraga ngaririkana mũrũĩro waku wa mbara, ona ndiathomete haha, ngakwĩhoka mũno. Icio nĩcio ciugo iria nderire Ngai. Njikaraga ngataũkwo nĩ mũrũĩro waku wa mbara, ngakwenda mũno. Hallelujah. Humba riri. Na harĩ ũndũ ndĩmwĩra mũkaririkana kũhoya, na ndũkandunye finance. Ona ciageria kuohwo itikoheke. Na ndũkandunye nguo cia kwĩhumba, na ndũkanareke ndarũkĩrwo hamwe na ciana ciakwa na ciana ciakwa cia kĩroho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkũgĩa na thiri cia mahoya rĩrĩa wĩ mbara-inĩ, tondũ rĩrĩa wĩ mbara-inĩ nĩ mbara ĩkoragwo ĩthugundĩtwo na ĩkarugwo ĩgaikio. Na mĩguĩ ĩrĩa ũikagĩrio ya mbere nĩ ya mathĩna, nĩ ya mĩrimũ. Ithuĩ tũreganĩte na mĩrimũ yothe, tũtigũthikwo tĩri-inĩ. Arĩa marenda gũkua ngwĩraga marekwo makue. Acio marakwendera ũkue mere, niĩ ndirenda gũkua, nĩ inyuĩ mũbatarĩtio nĩ simba. Kuai, kubeni nyinyi. Pepo ya rangi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Ngai witũ aromũririkana, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Na tũnyitanĩre mũno, tũnyitanĩrĩre mũno, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgũthiĩ kũraihu. Kũrĩ andũ mĩrango yao nĩ mĩhingũku. Hallelujah. Ya ũtungata. Niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩkũgaithĩria. Niĩ ndingĩkũgaithĩria mĩgũnda ĩrĩa nyendagia marindi. Ndingĩkũgaithĩria. Ke ngũgaithĩrie ũtungata. Ke ngũgaithĩrie ũtugi wa Ngai. Ke ngũgaithĩrie kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩngũgaithĩrie ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai, tondũ mĩgũnda ĩyo no ĩrĩthira, maũndũ mothe no marĩthira, no gĩkĩ kiugo gĩtigathira tene na tene. Gĩkĩ kiugo gĩtigathira tene na tene. Kei tũhoe. Wĩ Ngai, ndathimĩra ciana ici cia kĩroho. Daudi akĩaria na akiuga ndarĩ ona mũndũ mwĩhoki Jehova atiganĩirio ahoyaga gĩa kũrĩa. Na ũndũ ũyũ awonire kuma rĩrĩa arĩ mwana nginya rĩrĩa akũrire. Ndĩna ciana cia gũciarana mwĩrĩ na thakame, ndaria kĩrathimo. Ndĩna ciana cia gũciarana kĩroho na kiugo gĩaku na ũhoro ũrĩa wa ma, ndaria kĩrathimo. Ndacitua ũmwe. Ciana ici itigathĩnĩka, itikahoyaga gĩa kũrĩa, itigatarũkĩrwo na itikũrwara na itigũthikwo tĩri-inĩ toguo kiugo gĩaku kĩoiga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoera sadaka ĩrĩa andũ aya manaruta, ndahoera icunjĩ cia 10 iria andũ aya manaruta. Angĩ manathũkio meciria magatigana makagarũrũka. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ona arĩa mekũruta rĩu gũthiĩ na mbere me moko-inĩ maku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Igũrũ rĩngĩtĩkĩria, no nyende kũingĩra rũcinĩ, no thikĩrĩria haha na ũnjigue. Kindĩria harĩa ũrĩ, kindĩria harĩa ũrĩ. Mwene kanitha nĩ aroka kũgĩra kanitha. God bless you.